Njorua ateteri Daniel Kiptum na Juster Moraa manyitereire uhotani wa ikereka ria gatandatu mahenya ma gutua ngongo ma aria mari wathe wa kuigua. Mahenya maya maria matafanirio kaunti-ini ya Kericho, Kiptum na uria nowe njorua wathe mwaka muthiru mahenya ma Deaf Olympics akorirwo akihutia rorigi na ithaa rimwe ndagika 11 na sekendi 16 guku akiumwo thutha ni Lucas Wadia ro umwe na David Njeru. I feel happy. I've been training with the hearing people and competing with them. Na succeed. Mwena wa Nyarari Juster Moraa kwa mesa andikithirie ihinda riega ria ithaa rimwe na ndagika 42 gutetera uhotani wake wa mwaka muhituku. Ahotani aya riu mari na mweke wa imwe kwa imwe kunyita itemi thiini wa ikereka ria mbere ria mahenya ma giteru kia Afrika maria mabangitwo gutafanirio kaunti-ini ya Nairobi. Na kwa kungi kirabu kia Nairobi kia mubira wa golf kia Royal nigitirihire meharĩria ma gwetha timu iria kunyita itemi thiini wa mbitika cia golf cia mwaka uyu cia Karen Masters. George Makori atongoririe athaki atandatu kwandikithia pointi njega thiini wa mbitika ici iria citirihirwo hwaini wa umuthi. The performance only comes with how we prepare, and I think this time we've prepared a bit better, a bit well, so we are looking to performing better than last year. Ikereka ria mwaka uyu ria KCB Karen Masters ribangitwo gutafanio gatagati ga tariki 26 mweri uyu nginyagia tariki 30 muthia wa mweri uyu wa gatandatu. Handu-ini ha Kameme TV haro-ini njitagwo Kuria wa Gicimu.